Itemini ya kuburana na njohi, ngananie na dawa cia kulevya, President William Ruto akieria ari kanitha-ini wa AIC Eldoret ugite thina uyu ni ugumeire bururi na gikiro kinene na ati thirikari ni igite mitaratara ya kuburana naguo. We're trying to do what we can do. I recently appointed a new board for NACADA. I'm working with all the other arms of government. But even as we do that at the government level, we must have a combined effort from the families. Ruto ugite ona thirikari ikiburanaga na unyui wa njohi, ngananie udumwe na dawa cia kulevya, aciari moe ithenya riao gutara ciana iguru rigie mitino iria yukanagia na ubuthiri uyu. We have a serious crisis of drug abuse in our nation. Parents, starting with myself, we need to look out for our children and the children of Kenya. There is a very, very big crisis. Let's continue praying for families because families are under attack. But when we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. Kanitha-ini wa PCA ngorano gicigo-ini kia umbunge kia Mathira, munini wa President Rigathi Gachagua na mutumia wake Dorcas Rigathi odumwe na atongoria angi ni mamenereirie ubuthiri wa njohi, ngananie na dawa cia kulevya. Rigathi akiuga ni etanite kigomano na atongoria gitano-ini kia Mount Kenya kwaririria njira cia kunina thina uyu. Njohi ira yothe njuru ikirorio guku gikuyu-ini getha tuni ciana citu ithire na rucio rwitu ruthire, getha tutigakorwo na uingi wa andu na tutigakorwo na uhoti. Yo turi atongoria tutingitikira no tukorwo tutari andu ega ruriro ruru rungithira twiroreire. Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi asakaite ruriri rwa gikuyu akiuga andu ethe nio marabuthiro unyuini wa njohi ici. Kindu kingingenia ta gukorwo gutari njohi na vangi erutwo ciongo-ini cia ciana citu. Atongoria ari mekinyeti igongona-ini riri onao ni maikitie mugwa wao makiuga ni ibinda ari marathondeka na kwendia dawa cia kulevya odumwe na njohi cia ibango matacukirio ikinya. Ciana irenderio njohi muthenya, njohi cia ibango na vangi na dawa cia kulevya. Wathe andu aya maigire wira maubuthure andu acio kuria marenderia dawa na njohi cia ibango nigetha ciana citu itigathukio ni njohi. Ino njohi na bare no nyitete munene tafadhali tuthie na mbere tumiruwe tuhakikishe county commissioner na assistant yake ino njohi maruwe nayo. Maya mokite riri atongoria kuma matura-ini mabinyiririo kubura riboti cia endia a njohi itari nginyanirio ikiro kuri bonge cia wathani. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Mureithi.